Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa itĩna rĩngĩ na rĩrĩ nĩ itĩna rĩa gũkorwo twĩna ndereti ya o mũthenya. Ĩno nĩ ndereti ya Cararuku. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ, ũthiĩte na mbere na kwĩrorera Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Rikiratha ĩgũkagĩra o rũcinĩ kumagia thinacara kana riũa rĩkĩratha nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ime rĩrĩitĩka. Rĩu nĩ ithaa rĩa thaa 3:30 nĩguo tũgũkorwo haha thĩinĩ wa studio. Tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee na maũndũ marĩa magĩthiĩte na mbere. Tũrakoretwo tũgĩeterera makorwo makĩheana certificate ciao muthenya wa ira, na iyo no gũtiragĩkorwo tũgĩthiĩ ũguo. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio, tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma kũrĩa mwena wa Nyeri, na andegeni aitũ me gũkũ thĩinĩ wa studio arĩa tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nao muthenya wa ũmũthĩ. Tũrenda ũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno, na ndereti ĩno tũgũkorwo ũkĩingĩra na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ. Namba nĩ 21182 kana ũtũhũrĩre thimũ 0744 kana 6 kana 7 nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe. No ũthiĩ mũtambo-inĩ wa Facebook na Twitter, na Facebook ciothe nĩ @Kameme TV Kenya. Tũwangeciwa Kariuki _ nĩ thĩinĩ wa Twitter, na Ndung'u wa Mbũrũ thĩinĩ wa Twitter na Facebook, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria muthenya wa ũmũthĩ. Kamũira tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti reke tũnyite ageni aitũ ũgeni muthenya wa ũmũthĩ. Mũthuri ũcio etagwo Rigathi wa Gacagua. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ. Na nĩ ũrarũgama mathĩra? Nĩguo. No ũrarũgama mathĩra? Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ. Mũthuri ũcio ũngĩ maikaranĩtie nake hau akiuma oro gũkũ etagwo Kanini Kega, nĩwe mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kieni. Nake mũthuri ũrĩa ũngĩ wĩ harĩa ũguo haraihu harĩa njora guoko ro ũguo tũgeithanie etagwo Tony Kamwaro. Nake nĩ ũthurĩtwo wĩta mũmbunge nĩ kĩama kĩa Maendeleo Chapchap. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ gwa Kameme. Kuona nginya gatai agwĩkĩra ũgakĩra. Gathiĩte kũhana ngwĩrĩria. Ndoka tũrĩa ngwĩkĩraga ndauga ngwĩkĩra gabumu. Na rĩu angĩkorwo Rigathi gwĩkĩra ndune na we ndwĩkĩrĩte tai, rĩu nĩ tũkwanjia kũria ciũria. Ndiĩ nginya. Wona nĩ ũroneka wĩna karendi rĩu nĩ ngwenda. No tuge atĩrĩrĩ, wagagu no ũrathiĩ na mbere na kuongerereka gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kĩama kĩa Jubilee thutha wa gũkorwo atĩ mĩhang'o ya kũheana certificates kuri ahotani a ithurano cia wamũrani iria ciagĩkirwo ciumia 2 ũguo kana 3 thiru ũguo nĩ itĩrĩtio. Mĩhang'o ya kũheana certificate icio iragĩrĩirwo gũkorwo igĩtabanio mũthenya wa kerĩ, no kana ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩtabanio mũthenya wa kerĩ, no gũkinyanĩra ira hwaĩ-inĩ gũtirarĩ na mũhotani ona ũmwe akoretwo akĩnengerwo certificate. Gatwambe tũheo ũhoro ũcio makĩria nĩ mwandĩki witũ, tondũ ũrakoretwo gĩkĩrwo mũkonde na kũrakorwo gũkiugwo atĩ certificate ciahota gũkaheanwo kana gũkaheanĩrwo cikaro-inĩ nene cia kaunti. Kũngĩ na kuo igoti rĩa gũcokia cira riko nĩ rĩrateanĩirie cira ũrĩa watwarĩtwo nĩ Nderitu Mũrĩithi akĩregana na kwanĩrĩrwo kwa Gavana Joshua Irungu atĩ nĩwe mũhotani wa tigiti ya Jubilee. Mwandĩki witũ wa mohoro Kĩmemia wa Mwangi nĩ egũtũtambũrũkĩria ndeto ĩyo makĩria. Ũmũthĩ ũkwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ mũthenya wa kerĩ wa kũheanwo gwa certificates cia ahotani a ithurano cia wamũrani cia Jubilee, no mĩhang'o ĩyo yatĩrio kumana na itũmi maabitha anene a kĩama kĩu matanatarĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũrwo nĩ kĩama kĩa Jubilee kiumia kĩhĩtũku, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ athanire certificate icio iheanwo kwambĩrĩria mũthenya wa ira nginyagia rũciũ. Mĩhang'o ĩrĩa yonekanire gĩikaro-inĩ kĩu kĩa Jubilee ũmũthĩ no atongoria kũingĩra makiumaga wabici-inĩ icio. Amwe a atongoria arĩa monekanire gĩikaro-inĩ kĩu nĩ gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago, mũrunawe wa Mandera Ali Roba, mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Moses Ole Sakuda, na ũrĩa ũrehotanĩire tigiti wa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wangũi Ngirishu. Ngũkĩte kũgĩra certificate yakwa gũkũ na nĩ twerwa certificate nĩ icenjirwe, no nĩ megũtũbũrĩra thimũ mũndũ ũmwe kwa ũmwe tũke tũgĩre, tondũ nĩ marageria kwa avoid andũ kũingĩ babanja. Ihinda-inĩ o rĩu gĩthurano kĩa Jubilee gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rwĩsambu nĩ gĩtanyĩtwo gũcokerwo mũthenya wa rũciũ kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti. Ũmwe wa arĩa marahũranagĩra gĩturwa kĩu Lee Mũciri nĩ aracoketie cira riko akĩregana na ũhotani wa mũmbunge wa rĩu wa Ihenya Ndirangu. Andũ a Rwĩsambu nĩ magatuithania cira mũthenya wa rũciũ, no rĩa magatua nĩ tũĩ nĩguo final. Oho Jubilee nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũcokera gĩthurano kĩa Narok kĩa rũgongo thĩinĩ wa mathaa 48.
Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi. Hau niho turenda kwanjĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, no kamũira twanjĩrĩirie hau rĩ he kaũndũ tũgũtigĩrĩire tũtekwarĩrĩirie na tũkwaragĩrĩria ũhoro wa meharĩrĩria ma IEBC gũkorwo magĩtabania gĩthurano kĩa wamũrani. Na ngwenda kwamba kũria ageni aitũ arĩa magĩkorwo maingĩra oro rĩu kana reke njũrie atĩrĩrĩ mũthuri ti Rigathi, we nĩ ũrona IEBC ta meharĩrĩria ma gũkorwo ma gũtabania gĩthurano mweri wa 8 nĩ ũkuona ta meharĩrĩirie ũrĩa kwagĩrĩire? Twarora maratarĩria mĩbango ĩno tũrona ĩrĩ mĩega na nĩ tũraiganĩra tondũ ona gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩtiarĩ na maũndũ atĩ maingĩ mũno matari mega, no mũbango ũyũ ũrĩa andũ aya maratarĩria nĩ tũrona nĩ meharĩirie biũ na tukona gĩthurano gĩkĩ no gũkĩrĩ kĩega. Ona twarora gĩthurano gitũ kĩa nomination ya Jubilee na gĩtirarũgamio na IEBC rĩ 90% kĩrarĩ gĩthurano kĩega na kwoguo nĩ kuonania no hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩtie andũ arĩa mahotire nĩ ndĩrakĩaria rĩu nĩ ndirakĩonire kĩrĩ kĩega na andũ amathĩra makona kĩrĩ kĩega, no twarora mĩbango ĩrĩa andũ aya maratarĩria rĩ kũnyihia andũ moke 700 BVR arĩa igwĩkwo tũranĩra tũgũtrainwo nĩ manjĩtie gũtraini borithi, tũrona andũ aya na mena kahinda tondũ tũtigĩtie mĩeri 3 na mena kahinda ga kũigana, kwoguo twĩna mwĩhoko gĩthurano gĩkĩ nĩ gũkorwo kĩrĩ kĩega, gĩkorwo kĩrĩ free and fair na tũria andũ a Kenya matuĩke andũ a kũiganĩra. Wahotwo ũkaiganĩra sawa sawa tondũ gĩthurano gĩtirĩ namba igĩrĩ no namba ĩmwe, kwoguo nĩ tũrona mĩbango ĩno ĩrĩ mĩega. Kamwaro, we ũkuona atĩa IEBC nĩ meharĩirie ũrĩa magĩrĩire? IEBC nĩ meharĩirie na kũringana na ũrĩa makoretwo makĩrehe mĩtaratara yao, warora ũrĩa maratarĩria kuma mweri fulani tũgwĩka ũũ, mweri 28 twanjie campaign, mweri cigana na ũke we register ũthiĩ ũrore kana rĩtwa rĩaku rĩrĩ harĩa thĩinĩ wa register ya IEBC. Nĩ meharĩirie na niĩ ndĩ na confidence nao, no nĩ ndaigua mheshimiwa auga o mareharĩirie 90%, no njuge ta kĩama gitũ kĩa maendeleo chapchap 100% tũtirĩ nginya na andũ maroka kuga ũhoro wa maenda matoro tribunal kana yake gitu kirali free and fair kirali na maũndũ maingĩ kirali 100% kirali opinion poll kirali yenya chap na in fact even ndio turali abere kunengero certificates cito na gutire mũndũ urehete appeal gitu gitire maũndũ maingĩ no wega kama ndo murata wakwa na chap ndo arata akwa nĩ wega tondũ marakĩbangire tondũ kĩao ndũĩ nominations na ndĩreciria tũgĩthiĩ na mbere rĩ ũguo nĩguo ciama ibataire gũkorwo igĩthiĩ. Niĩ to me I have no problem na chap tondũ ubataire kũrora tũgũtwara mũndũ ũrarũgama kũrĩ wananchi, nĩ ubataire kũrora kana mũndũ ũcio nginya nĩ ararũgamĩrĩra ideals cia kĩama. Na nĩkĩo ũrona rĩu twathiĩ nominations rĩ arĩa macindwo rĩ the following day mũndũ akoragwo agamĩte kĩama, ũkoria atĩrĩrĩ angĩkorwo serious rĩ ũrarĩ wa kĩama kĩa Jubilee rĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩatuĩka atĩ tondũ nĩ wacindwo ũmũthĩ rũciũ ningĩ nĩ wathiĩ independent kai urokite gucera kana urokite ni tondu urawa believe na kiama. Ugu ni ngauga atiriri ndeciria tugithie na mbere democracy uria gukorwo kuri nominations iria ikagota icio cia chap ati ukarorwo migendere yaku, ukarorwo affiliation yaku kuri kiama na ukarorwo ni value iriku ugukorwo kirehe kiama nigetha ukanengerwo nomination. Taraiwa yari utire mundu rahũthĩrire nginya 10 tiga mbeca iria marehire cia nominations ri utire ithu turekire githurano ana kana sure mweri 8 o githurano kĩu turekire no kĩo tugacokera rĩngĩ tondũ andũ arĩa tũracindanaga nao rĩ marĩ oho the following day nĩ ma resignete kuma kĩama na magacoka magathiĩ kĩndũ gĩtagwo independent. Kuga kiugo na rĩmwe hatigĩkoragwo harĩ bata rĩmwe for sure gũtũ subject maũndũ macio then gũcoke gũtuĩke o mũndũ ũrĩa mũracindanĩte nake rĩ nĩ athiĩ na kũrĩa. Koguo to me ithuĩ IEBC nĩ meharĩirie gĩuka point ya kana IEBC nĩ meharĩirie na nĩ mabangĩte mĩtaratara yao makauga kuma rĩ na turenda gwĩka ũũ. In fact andũ arĩa mateharĩirie nĩ arĩa marathurwo tondũ nĩo marambĩrĩria kũrehe ihĩngĩ ici ciothe, amwe ti ruothe no nĩ amwe arĩa marathurwo nĩo mararehe ihĩngĩ ici kana ihingo ici nĩo marathiĩ magĩkagĩra ihingo hana na njokerere oro rĩngĩ igoti rĩtige kwentertain andũ acio mateharĩirie tondũ gũkorwo tebangĩte. It is unfortunate. Wherefore, if you don't plan yourself, you plan to fail. Yes. We ukirora muthuri Rigathi ukirora ri ni andu aya marathiĩ tondu mheshimiwa ni akirehe uhoro wa andu aria marathiĩ independent ri we ukuona atia andu acio ni mareka uria kwagĩrĩire kana ni morite kundu kunene muno? Andu acio muthuri utakiama gitu kia Jubilee ri ti andu mena uma na ti andu wega. Ni undu wake tondu riri ti andu wega tondu riri ni undu wake
maraturite maugite uria mari aminifu kwi Uhuru wa Kenyatta na kiama kia Jubilee na makauga mahoto matigathie kundu. Uhuru wa Kenyatta president ya kamera atiri mundu ahotwo ri ni ikari guku nyumba yakwa ni nene ni ngumucariria kaundu andu aria othe tuikarite nao haha ri maroka makauga atiriri mutongoria wa bururi hatiri handu augire mundu ahotwo ndagathame augire mundu ahotwo na njira ya uma he handu hau marauga ni augire uguo acha augire atiriri mundu ahotwo etikire tari guku Nairobi ri muthuri ti Maina wa Kamandari ahotwo ri aragitikirire andu aya uria mareka ri matirari na loyalty gwi president na gwi kiama no kwaria mararagia mareciria tu horo ite ciao no kahinda gatuika wendo wa hotwo ri tuno utongoria marenda ati ni costly ukaigwa ni athama githurano giki kirekirwo muthenya barigici na nikiona certificate iracererwo na no wega aria mena tucira magithikiririo ona gutuika cira uyu mweri ni wiro tani cira tani na kuri uri tondu we no wathire independent na wina cira riu ndungithie cira nduri Jubilee no wathamire kiama ukithie kiama kingi no uri ona cira at the same time riu tukauga andu aya atiriri magirirwo turauga andu aya ona mangithuru na independent ri gutiri na guarantee ni magathikiriria Uhuru wa Kenyatta aikorwo maramukararia riu ri akamera tigai guthama ukaidi mucari undu wa gwika tariu kuria gwakwa mheshimiwa wao kwari aina kura 800 hari kura 58 Iguo na ngithama kiama ni mijuze ri kwangika arute kura 800 cioke 70 ithe to gutinda gwitanga andu gutinda githinia andu na githurano na niwe ugaga kauga nie ndi loyal with president nie ndingiuma kiama kia Jubilee ngukwira hau warikia wahotwo na wena kura 800 ri kauga ati no wathama riu karibu riu maundu maya ni maundu ma muthemba uriku oguo mheshimiwa Karini arauga ni atiriri kai we utari na loyalty with program na policy cia kiama kiama kiu kia independent ni sera cia kio ni iriku maundu maria marugamirire kiama kiu ri kiu kia independent tondu matiri magicemania handu matiri makora mibango he urugamite uguo ri wiki ndikuo ithu turauga gwitu independent ri no kanitha wa idi tuwi ndiro ndungi tuwi wa idi ni tuwi mbere ya kamoro kamoro ni akirire muno kamoro ni akirire atirire kamoro we ukirora ri andu mamenya mundu agithie kuingira thiini wa kiama ri thiini wa Kenya ri andu mamenya akiria kiratuma maingira thiini wa kiama tondu kungituika na tikuga ati ni ndiretikaniria no uria murauga tondu ndikiagirire ni ukorwo ndi mwena no njuri atiriri thiini wa kiama ri ateti makiingira mundu akiuga ndirathie kurugama na kiama kia Jubilee kana taru we maendeleo chap ri niki giatumire uingire thiini wa kiama kia maendeleo chap reke njuge hau ni ho thina ri ni ati Africa kana uko gwitu Kenya mundu aingiraga kiama tu nigetha gikimukinyi haria no philosophy ya kiama ungimuri tondu tugaga philosophy ya kanu tene kanu ni ari na philosophy yao no ndagika ici andu moragia orie mundu aingire kiama fulani ndoi niki ni ndirarorire kiama kiria ngwenda kuingira ngirora giki kia blue kia red ngirora kingi kia white ni ngiona guthii maendeleo chap ni tondu kina philosophy ya kuga turenda kurehera wananchi maendeleo manaihenya barabara cia naihenya thibitari cia kona ihenya maundu manaihenya iyo niyo philosophy ya jitikitie no ugakora kuri mundu ringi neuga ni wa kiama fulani ndenda kugweta ritwa ari haria no maundu moka uru akaruga ude na philosophy ya kiama kiu no ni ukorora ciama ta nyingi uguo nginya ngithita kula South Africa ora andu a ANC mundu ahotwa guikara kiama tondu etikitie philosophy cia kiama kiu kana wathi ukonta ha Tanzania ukora andu a chama cha mapinduzi kuna andu matangima CCM etikitie philosophy yake taru ni ona kungithiete ni de wa maendeleo chap na ndikuruga ati nigetha heo kabiba haria kana ki ni de maendeleo chap so no nginya andu na ateti na atongoria mararuga mundu akoragwo na musimamo niki ndirenda thiini wa kiama fulani mushimo andu aria marauga andu aria mahotirwo ri tondu andu aingi aria mahotirwo na aria maraugire meguthie independent othe na ni njaritie na maigano na aria magiukite haha ri mundu agirire gukorwo agika ati angikorwo no wahotirwo no we thiini waku ni uraigua biu githurano kiu gitiari kia wa uma na waragania ri mundu agirire gwika ati akamwira ucoketie reke tuwe thimu hello horo waku John ndire John Ebeneza horo waku no horo wa Naikuru horo wako ni mwani jara ndira sikio wega yakiona mheshimiwa Karini kega ni mundu nyendete muno urene ndire John Ebeneza be hamwe na ateti acio ki ni magaithika na mwari kana ikuru na ria rikobeya dutia mutia kigwa oro ucio haya ukora kuga atia John riu juge ati tupoye hivi tondu andu aya akwirugamia ni ingi muno ri
ungĩgatuĩka atĩ nĩo mahotana aingĩ amerũgamĩtie mabunge rĩ ndũkuona kũrĩa bunge magakorwo makĩnina president hinya nĩ magakorwo magĩteithia nĩũrĩa kanini kĩgacĩrie rĩ nĩ marona atĩ andũ acio akwĩrũgamia rĩ nĩ magakorwo maingĩra kũrĩa bunge nĩ ũrona ta magakorwo magĩteithĩria president kana nĩ kũmũgũithia. Aya reke tuigue hecimu wa maoni mao nĩ marĩkũ ũhoro wĩgiĩ ũcio. Nĩ ngatho mũno John no geithia andũ a Naikuru. Reke tuoye thimũ ĩngĩ. Hello. Ndung'u. Ndĩ mwega mũno Mbura. Gatũngura wawĩka. Nani ngũragia atĩrĩrĩ. Wandakari ũhoro wa certificate. Ũrĩa ũtiracererwo rĩ. Nĩikona otuka nĩmegũtĩra mawoni mao kũrĩa ũgeciria atĩrĩrĩ. Reke tũtirenda kwĩharĩria wega tondũ no korwo nĩ hĩndĩ ya gĩthurano nĩmonire nĩmahĩtirie handũ materutĩte maratathi maingĩ. Ngeciria hihi ruo no korwo ũhoro wa certificate marakĩenda kũharĩrĩria wega gũtikanakorwo na thĩna. Ũhabu ningĩ rũgia marũgama kĩrĩ independent rĩ. Nĩ ũndũ ũcio ngaregana na tondũ rĩrĩ. No korwo nĩ ũhũthũ wĩgiĩ mbunge ndĩrakorwo na njĩra njega. Tondũ rĩu nĩtagakorwo na mĩena ĩtatũ. Ndĩgakorwo na andũ a independent. Ĩkorwo na andũ a Jubilee na ĩkorwo na mwena wa mũng'ethanĩro. Ĩkorwo nĩ makaya president ihinda iritũ na arĩa magakorwo magĩtongoria bunge. Nĩ ngatho mũno Mbura nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Reke tuoye thimũ ya mũico kamũira tũcokete ndereti-inĩ. Hello. Ndĩ mwega mũno mũndũ no ũcio ũratũhũrĩra na watũhũrĩra kuma kũ? Nĩ Ndung'u wa Nyambura ndĩ haha Mĩkai. Ũhoro wa Ndung'u. Ndirĩ na ũru. Ũkwenda kuuga atĩa? Nĩngwenda kuuga atĩrĩrĩ. Ningĩenda mani. Hello. Kana kĩngĩ rĩ. Atĩa? Magakorwo na ũrũmwe mũno matikanakinye ihinda mathiĩ rĩngĩ mamũkanĩre rĩngĩ makinya mbunge magakorwo na ũrũmwe. Andũ a marerũgamia kĩũmbe. Makorwo na ũrũmwe mũno manyitĩre mũtongoria wa bũrũri matikanathiĩ kũu ningĩ mamũgarũrũke. Nĩ ngatho mũno Ndung'u nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Aya reke ngũrĩtie atĩrĩrĩ mwecimu kamũira tũingĩrĩte ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makorwo makiugwo haha. Mũndũ angĩkorwo biũ etĩkĩtie kĩthurano kĩu gĩtiarĩ na ũma na waragania rĩ na nĩ ũrakĩona mahinda ũrĩa maragĩthiaga matengeretie andũ makaheo nginya mweri 1 nginya mweri 3 mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩka atĩa? Njuge unfortunately nĩ atĩ ithuĩ andũ aingĩ magĩthiĩ gĩthurano tuthiaga na idea ĩmwe twathiĩ gũcinda na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩciragia atĩ no acindwo ona mũiko mũrĩ andũ 10 inyuothe mũndũ athondekaga atĩ ndĩna mbembe nĩkĩo ngĩrona nginya mũndũ arĩ namba 10 ona nĩ ũrakorwo arĩ namba 1 gũtwara petition kuga atĩ gĩthurano gĩkĩ tiarĩ kĩ tondũ hihi areciria atĩ kũngĩheo kamweke kangĩ hihi ahota gũkorwo akĩona mweke ũcio njuge atĩ Akenya nĩtũbataire gwĩtĩkagĩra na nĩ kwĩragwo na Gĩthweri asiyekubali kushindwa sio mshindani na kuga atĩ ndũnacinda ũmũthĩ rĩ ti kuga atĩ hingo ĩngĩ ndũgacinda na ndĩrenda gũkũhe example na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa wa Amos Kemunya 2013 nĩ athire gĩthurano na agĩcindwo no yandĩkire marũa thutha ũcio na akĩhorera na agĩikara mũciĩ no rĩu rĩ nĩ wĩna certificate ya kũndũ gwĩtagwo Kĩpĩpĩri kũndũ gũgwĩtwo na nĩ matũra maingĩ mũno nginya Naivasha Jane Kĩhara nĩ acindirwo no ndateire mwĩhoko rĩu nĩ acokete twĩna makĩria ma ambunge marĩ kuo tene makĩria ma 10 na nĩ mahorerire na rĩu me kũrĩa thĩinĩ nyende njĩre arĩa maracindirwo atĩrĩrĩ kwĩna mwĩhoko at next time it is not the end of life ti mũico wa maisha atĩ gũtuĩke atĩ gĩthurano gĩkĩ angĩkorwo tinie then no kĩharaganire nĩ ta gĩtama gĩa tene agĩkorwo tini gũcinda ũgakĩringa cuti gĩothe gĩgeka atĩa gĩkaharagana ĩgathira no ningĩ rĩ nĩ harĩ mĩtaratara ĩrĩa yekĩrĩtwo tondũ nĩ kũĩkaine atĩ andũ no mareaga gwĩtĩkĩra na mũtaratara wa mbere nĩ kwamba gũthiĩ kũrĩ kĩama mwambe mũthiĩ mũiguane tondũ kĩama kĩu nĩkĩo we waingĩrire na ti gũtwarwo watwarirwo nĩ mũndũ rĩ rĩkiai maũndũ macio kĩama-inĩ no unfortunately handũ aitũ nginya mũndũ ambe arĩkie mechanism ya kĩama rĩ marahanyũka igoti-inĩ kĩama kĩroka kũreherwo kĩndũ gĩtagwo marũa na order kuma igoti-inĩ ona rĩmwe kĩama kĩrathiĩ gĩkama gĩkoria atĩrĩrĩ mũndũ githĩ tũkĩrĩ member witũ ona ngĩngĩkorwo ngũhĩtĩirie rĩ ũbataire kwamba gũka ku exhaust mechanism ya kĩama nigetha kũngĩrema rĩ ũthiĩ igoti-inĩ in fact niyo na nĩ ndĩrauga atĩ igoti nĩ rĩbataire kwamba gwĩtĩkĩrwo narĩo kĩama gĩkamba mũndũ amba gũka na cira wake rĩ akamba ũkoria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩkĩtie mechanism ya kĩama waremwo nĩ kĩama rĩ ũthiĩ kĩndũ gĩtagwo tribunal political parties tribunal waremwo nĩ tribunal rĩ ũthiĩ high court no mahinda tondũ tarĩu rĩ tarĩu kĩama kĩa Jubilee rĩ mateta marĩkirie gũthikĩrĩria mateta mũthenya wa mwambĩrĩrio Monday yes
na kwari muthenya wa mandi kana muthenya wa keri hindo niguo marikirie guthikiriria mateta maya mothe ungicoka uge ningi ume hau uthie kwi political parties tribunal riu iyo ni kamiti ya guthaitira mateta ciama-ini ciothe to kiama kia Jubilee nayo ni gukorwo ina mahinda mayo ma gukorwo githikiriria mateta waga gukorwo wiganire noguo uthie magoti-ini toy namo uria makoragwo makihuthira mahinda maingi magoti ni marahanyukira ni mame determinations za ihenya muno no hoguaga atiriri magithie makinya macio mabe metikire kiama kiambe gisolve gisolve problem uyo na mundu angimenya ati ndathi igoti-ini ni nguingatwo ri gutire mundu ngiamba kwanyuka igoti-ini mundu abadeire kwamba ku exhaust all the mechanism iria iriho na angikorwo mundu nietikitie na kiama ri angikorwo mundu nietikitie na kiama ri ndabadeire kwamba gutigana na kiama guthie kundu gwetagwo igoti-ini muthuri Tirigathi we ukuona ati niĩ ndirona guthiĩte wega tarĩu kũrĩa Laikipia rĩ gavana gwĩtwo Joshua Irungu agĩtangathwo nĩwe wacinda Nderitu Mũrĩithi agĩthiĩ tribunal ĩkĩgarũra akĩhanyũka agĩthiĩ igoti rĩgĩthondeka rĩkiuga nĩwe ũcio arathiĩ igoti rĩrauga tiwe ũhoro ũcio ũratuĩka sorted out koguo rĩ ona no kĩo certificate ũrauga atĩ ona atirĩ na haraka nĩgetha mũndũ wothe athikĩrĩrio na ndakauge kwĩ mũndũ wahingĩrĩrio no mahinda namo matirathie muno tondu ciama ciagĩrĩire gũkorwo cigĩtwara marĩtwa maya nginyagia mweri 14 ABC nĩ ĩraheanire extension tondu gwĩciria no arakĩrora ũrĩa kũrathiĩ certificate ici nĩ igũkorwo ciheanĩtwo gũgĩkinyia mweri 14 ona itirĩ na haraka tondu rĩrĩ Mheshimiwa Kanini wacindire Kieni certificate yake ĩkũrĩ mwetereire na gũtirĩ na mbara yakwa ya mathira ĩnjetereire no tukauga atiriri nigetha andu aria mena macira maiganire ri waruta cia andu amwe utige cia andu aria angiri ni kurehe tension itari na kurieri reke maundu maya mothe marike marikari certificate cio kinengerwa andu aria magirire no ni ngiuga uguo mundu wa urathimo auga ri giti giki kia mujumbe member of parliament na senate keturore muno tondu Uhuru wa Kenyatta arahotire gwathana ni gukorwo na majority thini wa parliament tondu andu a Uhuru wa Kenyatta president ni ta thigari ni gwatho ciathagwo munene wa thigari auga roga iguru ri ukaruga iguru we iguru ukori urenda turuge nginya waikuru kathi ukoria tukurugaga niki riu andu amaretwa independent ri ndungimwira wamwira aruge akoria araruga niki tondu waikare haria arore mujadala uke athia huru ngundi yada ni mwenda wa mungethaniro anengerwo kanyamu aikie mwena uri ungi no riu nie kana kanini twi hare ari Uhuru atwira ni hahari ukiri undu ungi handu hau ni tukwenda turore tukwenda turore muno na turia atiriri andu aya angikorwo ni marakararia muthamaki matari marathurwo ri already amera tigai iganirai ni nyumba yakwa ni ngumororera ya boy koguo we ukuga ona angikorwo ni maugite tondu marari na mucemanio haha Boulevard na matongoretio ni George Nyanja marakorwo makiuga marenda mathie manyitane othe hatire mundu mararugamia ati mutongoria wa bururi marauga o marenda kunyita mutongoria wa bururi kuno buga marauga na kanua twakinya hare ari ndui ndari na control we werehire we mwene ri mwachimu abotige kamoro ni arakira muno dikirite ni ma Jubilee ni ndirambite kwirorera ithui tondu ithui ndirambite kwirorera tukarigo neta kurathie no nigetha to avoid maundu ta maya miaka eno iroka 2022 ri kai tutagikorwo na register njega cia kiama nigetha mundu ahotwo ri akahotwo wega tugakorwo na ballot njiganu tu ndaiguaga ari munata akora rugamana kuria Keyo South ajirire kinyire kuri agakora cia MP ni nini andu angi makahura thimu kuma thika na kuria gatundu kaigwa makiuga mathire kuria makoraga cia women representation nini na cia governor nini itire kuo ru andu marorera nginya ka exercise book magekira cia governor hau kana ingi ru gakora hena mathina macio nigetha tu avoid maundu maya nigetha gutigakora na baingiri uraruga mahingo ingiri kai tutagikorwo na maundu mega mechanism njega cia kiama nigetha next time we wahotwo enyo nayo karoroko na haha ndahotwo andu aitu unfortunately ore njugire mbere andu aitu matitikagira mundu ni ahotwo na ndireciria no ngirona 2013 ona Raila macindetwo na kura 800 no hanyukira igoti na nginya no muthi u ndaretikira ona ungimuria na ndirona ari gwitagwo Israel ndahopu kuria Israel ndagwitikia riu ni ahotirwo no nyende njuge atiriri andu metagwo independent no independent ni kuga atiriri kurikana na andu aria mathondekire gatiba ri maugite atiriri ni tukwenda tukirie tigiti kia mundu witagwo independent mundu utare gwatithania kana utare nyitithania na mwaho ona uriku ona kiama ona kiriku in fact ona tubataire gukorwo tugicenjia watho tuge independent mabataire gukorwo mari independent mieri 6 kana ona mwaka mbere ya githurano
no to tugekirire oro uguo ona ugikorwo wi member wa kiama no uingire kiama umuthi na rucio ukorwo uthuritwo ukorwo wi thiini wa kiama ukorwo ugithie taru ukorwo ni kamwaro kana we mwecimiwa ri no uingire ira thiini wa kiama kia Jubilee no umuthi unengerwo certificate na ni mahitia ni macio ni mahitia maria taru ukorwo kamwaro arekire agathie chap ucio akire ndu wigitio ara make decision yarauga atiri nie ndathie kiama gia chap na kiama gia chap ri ni kiranyitanira Uhuru wa Kenyatta. It is clear no we ndungiuka kiama kia Jubilee okay ugenie ndi wa Uhuru wa Kenyatta ni njiriketie sera cia kiama kia Jubilee then tondu nduna hotari ure about turn ugeru nie ni ndathie nie rugamite ndi nyiki no njike uria ngwenda ni turauga na ndigure ketwe thimu hello mina nijeto Peter Kamau wa Mucera Kamau uhoro waku Timori jagirisa muno makiria uratuhurira kuma ku Kamau ndia ura kuma Kirinyaga ukwenda kuga atia Kamau ndenda kuga atiriri ndacokia ngatho ndo wa nderetio mura mwinayo no na era ndo atena gani hanini aya uga andu acio mararugamire na independent ni andu wega na andu acio ni aria monire githurano gitinathie wega kumwe ni kwa tumero maratathi matagireire riu makiona kivoto ni kiaga riu nikio giatumire andu acio makati side mathi independent atetea nikio giatumire mathie mwena independent tondu ni marona ngoro ciao irenda kurutira mwingi wira no kuri undu wa marigirire kuthii uguo moroto ao mendaga uguo ni tumetikire na twetikire andu acio ni ega na ni meguteithia mwingi wa Kenya muno makiria ni ngatho muno Kamau no geithia andu akirinyaga ni ngwika gwe ni kumageithia muno reke tuwe thimu ingi hello uhoro waku ni mwega biu witagwo atia na uratuhurira kuma ku njitagwo Wanjau na ndi Karati nai ukwenda kuga atia Wanjau ndakuga cira no ndaugite ringi kire gitumaga andu macame ciama ri na nä kä hoto kå rä athurani rä nä gå korwo gå tiarä cia rä ngä kä thurano-inä kä nomination na ngä kwä example ngä kwä ra mathira kuma hä ndä ya kanå ndä rä yakorwo na må ndå wa ruling party kuma hä ndä ya kanå na rä u koguo rä ingä ra må rata å cio witå rä gathä atä rä rä akorwo nä agetha kura mathira rä ndakonia andu ati independent ndagũthiĩ kũnyitana na president ona matũire na nĩ moĩ ũguo ethe kura ciake ta MP na ũrĩa akamekĩra tondũ mũtumia ũcio macindanaga nake wĩtagwo cũcũ rĩ angĩakorwo nake nĩ akoria andũ ũrĩa angĩmekĩra rĩ ndĩna mamathĩra no akoya tondũ andũ matiroraga kĩama na example nĩyo ndamũhe nginya mũrũ wa nyina Gachagua aingĩrĩ na BP matuarĩ na anaki na agĩikio nja nĩ Kirinyaga na Gatarũ arĩ na PNU kega no kega aikio nja na TNA nĩ werũ arĩ na anaki ũguo mathĩra ndĩrenda kũmwĩra andũ matiroraga kĩama kĩrĩa gĩrateithia ciama rĩ nĩcio ikoire fair nomination nĩ ciacio na ndĩrona ũyũ gũkagĩra niguo ngwendaga kuga nĩ ngatho mũno Wanjau nĩ ũndũ wa meciria macio maku na nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ no geithie mũno andũ a Karati no mere nĩ tũmendete nĩ wega mũno reke tuwe thimũ ya mũico hello ũhoro waku nĩ kwega mũno Ndung'u wĩtagwo atĩa na watũhũrĩra kuma kũ njĩtagwo Njogu Ũthĩrũ Njogu kuma Ũthĩrũ na gũkũ nĩ tũramwĩrorera na tũgacokia ngatho mũno Njogu ũkwenda kuga atĩa niĩ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ niĩ andũ aya mararũgama independent rĩ hena andũ amwe mena kĩhoto gĩa gwĩka ũguo nĩ tondũ nĩũrona he kũmwe gwathire gũgĩkorwo kwĩna thĩna na agĩkorwo andũ acio nĩ maiyũkĩtio nĩ andũ tuge nĩ ta wa ndini tũkoragwo nayo ya gũkũ rĩ he ũndũ wa rĩngĩ na rĩngĩ wahũthĩkire mũndũ makĩiywo kura no agakorwo mũndũ ũcio nĩ iyũkĩtio nĩ andũ a gũkũ rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ wendekete nĩ andũ a kũrĩa nĩ kũmarutĩra wĩra nĩ monete maũndũ marĩa wĩkĩte rĩ niĩ ndikuona bata wa kwaga mũndũ ũcio aheo kanya no ũkĩingĩra thĩinĩ wa kũrĩa bunge rĩ kuna kũruga wakorwo hena thĩna tondũ rĩu ningĩ ndũgũkĩnyitĩra mũtongoria wa bũrũri nĩ ngatho mũno Njogu nĩ ũndũ wa thimũ yaku
Asante no geithia andu a uthiro reke twanjiririe na Kamwaro tukio Kamwaro njuri atiriri we mwona wa chap na kiama gia chap ni kirakenyitire mutongoria wa bũrũri mbaru koguo gwakinya hindi agikorwo we ni ugathurwo wita mumemba wa tetu ri uthie kuria bunge ri twambe twanjiririe na atiriri ugaikara mwena uri kwa bunge he mwena wa muregano na he mwena wa thirikari wa mbere ni ati ni njitikitie policy cia Uhuru Muigai wa Kenyatta na ndira support na gikorwo ni wetikitie policy cia mutongoria wa bũrũri uraregire kuingira kiama kia Jubilee niki kiama kia maendeleo chap kira support Uhuru wa Kenyatta. In fact okorwo kuri kiama kirateithiriria Uhuru wa Kenyatta ni kiama giki gia chap omenye nikio kirathio kuria mwena wa ikamba-ini gikaturehera kura imwe cigoka mwena witu uguo ni ndaingirire kiama giki tondu ndina moroto wa gukorwo ndi bunge na nikiratuteithia muno kwaja mwena uria mukiro uria kiratuteithia muno na njuge ni ati no ginya tugika maundu maya turathi na mbere maundu ma siasa tumenye mundu agaikara mwena uriku ni gaikara mwena wa Uhuru wa Kenyatta na niwe tura support hau he handu dinanyita wega Kamwaro mutongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta ri mathondekire kiama gia TNA magicoka maruta kiama gia TNA manyitana na Ruto magithondeka kiama kia Jubilee maundu maria mothe metikitie me thiini wa kiama kia Jubilee policies yao uria marenda kubanga bũrũri uria mangienda gutwarithia bũrũri to miaka eno 5 kana 10 iria megukorwo me thiini wa utongoria ona guthie na mbere na angikorwo ni wetikitie maundu maria Uhuru agikoragwo akiuga ri gwagithire kiama kia chap kiria mutongoria wa bũrũri atari ukiaga guthie kung'ang'ana na andu a Jubilee niki kurondo gwirire uhoro wa philosophy ni ndi mundu koragwo na musimamo ndetikiria nindi jere no ndirathi ni hana mundu wa maumau in fact gwitu nyumbite gicega gitago gititu ku ni kuo maumau maciragira na ni thomithitwe ni athuri haria gititu makanjira twekaga uhingo ya maumau twarugama tukauga ni uturathi ni ndarorire ngirora philosophy ya maendeleo chap na ngiuga niguo ndirenda guthie ndirenda thibitari ciuke cia na ihenya ndirenda okoni polytechnics ciakwo cikirwo modern facilities youth mathome na ihenya okorwo ni uhoro wa dawa ciuke thibitari na ihenya okorwo ni basare wa apply basare January ikauma February kiama kia Jubilee no gikuhotithie gukorwo mugika maundu macio ndina uhoro ndina thina kiama kia Jubilee no igo ndira support kiama kia Jubilee in fact magiro ni gukorwo mugicokeria maendeleo chap ngatho muno ni tondu ndamura nikio kirathi kugaya kura mwena uria gikarehe mwena uyu ni brother witu na mutongoria wa etagwo Ng'ang'a wa Mutua ni umo witu ahikanitie nginya guku gwitu uguo nikiratuteithia ni brother witu agakorwo ahikite na ahikanitie na haria kana ule mwiritu wanyu ngihika handu fulani na haria no ni aramurehera ki indo rurathi agatuhatira kura cia mwena na no kwina thina thiini wa bũrũri andu mambire kunyitana kura na naco ire ciao ruthe athi agatuhatira akarehe mwena uyu witu uguo ari thiini witu na ni ndiramuteithia gutaha ona ndothia nginya campaign na kugwa ikamba-ini ukiririkana 2013 ri twari na kiama kia TNA kiama kia URP kiama kia Naki na kiama kia FP no kia Najib Balala ciari cia mainya na ni ciandikanire nginya mukataba ati ithuothe ni tugukorwo tukinyitirira mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy president na magiuka othe na tugikorwo turi na joint campaigns no riu uria turonire rita riri ni ati president ni arendwo ni andu aingi muno arathire Kanu na yathire na Kenya arathie maendeleo chap kugu ni andu marenda gukorwo magiteithiriria mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na gutire mundu ungigiriria o haria hothe kuria mundu ari na stronghold in fact ni bataire kwirwo kuria wina stronghold uko nduteithiriria uko ni chap ri stronghold yayo tondu o mundu ni ari kuria inukaga ri ona nyoni uri gucio ndagitha githaka no iri kuria mundu ainukaga ri kuria mena strength ri mateithiririe kuimbiriria kiondo kia mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta no tiguka kurehe gayukano guku nyenda njuge ni marekire wega muno na direciria ati president ni agoka arugame for example gwakwa Kieni tondu ona gukire ginya na candidate wa chap okay arugame uge ati riu nie ndirenda muthurire mundu wa chap kana wa independent mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta gwikira campaign ya Jubilee ena candidate wake kiama giake gitagwo Jubilee aya ri ni ciana cia baba munyinyi na ciana cia baba munyinyi ri igayagirwo mugate cia muci wa mbere cia kase ciarikia kuno wega tukorwo tukiaririria but most fundamentally important yeah ona ndina thina na umuno
tondu at least ni mamikire decision yao orotene andu ria tugukorwo twina thina nao na njuge kuringana na gatiba iria twinayo ndagikeno uri president ndungira ni bururi utari na bunge korwo mabunge no itu ya National Assembly tutirari na absolute majority ndakwira oma thina uria mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta agerere naguo ona gutiri kundu ona hanini tungithiete ririkana nginya mawatho maria metagwo security laws ati twakinyira handu nginya tugithie physical korwo tutiari nginya na numbers gutiri ona kindu na kimwe tungihitukia andu aya metagwo independent mundu hete gitio wetagwo independent no muthuri uthuragwo na kuria ikamba-ini wetagwo Dr. Musiba tondu athuretwo maita meri ari independent na rita riria arugamite uri independent we kauga atirire ni ndire mwena wa Kalonzo na ndire mwena wa Uhuru Muigai wa Kenyatta no haria debate iria yukaga on the floor kuringana na uria yokari niguo ndĩmiroraga no nieri ndikanini kega thuretwo na kiama kia mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ri debate yothe yarehwo kuma kuri mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni obligation yakwa ya gutuika ati ni go support debate yo nginya mwisho no riu mundu ari guka independent ri ona no ri gwitaga parliamentary group kutire mundu ri gwitaga parliamentary group tondu na tikiama ona ndegwa andu makigita ati independent party ni hari kiama gitagwo independent party exactly no tugutikia magitagwo independent party andu acio mararugama mari mundu kiumbe ati ona rithiaga bunge kuringana na uria kwenda au muthi angikiro ugu eciria ati debate iri kuona ni ya Jubilee ni neri na bata no akiri ro ugu one ndakumithire gutire mundu uri na obligation ona gutire mundu ungimwita no athaithirwo kana hihi akigutho ngudi ya nda nigetha oke a contribute debate kugo ni ugwati munene muno ndiraciria tungithii gachira kau twitikire ati kugie na independent ta 10 kana 20 and especially in the National Assembly ni ndirona kwina ugwati munene muno na nginya ona thirikari no ya guthii na mbere ni kiria ingihoya ni ati andu metikire wenda ng'ombe ona kamuko ikiate wenda angikorwo ni wendete mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta muthurire jeshi na andu aria magukorwo makimurutira wira puria bunge and especially ni ndirari horo wa gite kia governor kana senate ni very important either senate or the National Assembly no ni the National Assembly no ginya president mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta akorwo ena jeshi yake na andu ake aria ariraga ati umuthi turathi gwiko gutinda tukiuria kiuria ni guthie turikitie wira ucio ndira tuingirire horo wigie Nyeri nigetha tuthie turikitie maybe kamwira tuthie kumukaratina tugiatirire utiri mundu rauga thuro tondu kiama kia Jubilee nigetha thurwo Jubilee ri ni wira urutite na uria ukuruta to start with githurano ku kirari kwa kirahia na githurano kia mwisho no urarugamire muri andu aingi urathurwo ni wira uria urutite na uria ukuruta uraroga hau riu kumanagia na hau rauga ni undu wa wira ucio urutire na uria ngurutari na tondu wa kiama kia Jubilee gia guteithia president ni njagirire tondu no wende kurutira andu wira ucoke urekererie muthamaki kuria huru ni mungithaniro ari muno gututahira tondu wira wa mujumbe tiga kurehera andu ake maendeleo ni kugitira thirikari iria ikuo nigetha ihote gutahira andu koguo kaundu kau andu makirora ni makwenda marore ati okorwo ni kieni kana mathira kana tetu no mwatumira Uhuru Muigai wa Kenyatta kuria wa kumugitira na kumuteithia Martha Shirwe Facebook auga atiriri oria auga githurano kia mathira gitiari kia uma na waragania akoria atiriri weri ni uyu horo ucio na nikigia thire na mbere riu horo wa ithurano kwirwo tisia mana waragania tuturana na ira wa Odinga tukimuhotha 27 akiuga neyo utikala kame tukimuhotha 2013 akiuga neyo agithii igoti-ini tukimuhota nginya gia 2017 ri no aruga no akaio ithurano gikitire namba igiri andu aya no aria mwaro na makiura ciama mundu ahotwo ri akauga neyo to matiraiganira kuri andu marahotirwo na marauga ni uguo ni twaiganira thiini wa Nyeri iyo ri githurano kiu giothe tondu gitiathurano kia mujumbe ri kwari gia senator kwari kia governor kwari kia MC cia thuranagirwo polling imwe kigikorwo tu kia mujumbe nikio kiuru ata icio ingi ici ingi tijega na irathuranirwo polling station imwe governor ni maiganira senator ni maiganira MC ni maiganira women rep ni maiganira mujumbe no utana iganira yet andu ara marathurithania no amwe mathandu kumacio mari uhoro emwe andu ara maratara no amwe system yo no imwe no uria tu ara tuga mujumbe to ni arenda utongoria ri taraiganira ni githurauga atire githurano giki ri andu marathurania kari ariku no tugakona mweri wa kanana na gutire te mundu uretigira ni mathio moke tucoke kiwanja mweri wa kanana o andu acio mathuranire ri na aria matokire ri no magakorwo kuo na no tugakora riu mutige gwika mox mweke kethe au mweshimo gani hafata muno tondu riri tari gukora witu tetu mujumbi uri riku ri arari na bainya nikiki gituma wiciria ati urari na bainya ni uguka na bemwe amini ugutumira science iriku urari na bainya
ucoke independent na uri murata wa president ina ni harehaga thina rimwe na ni korora urari namba 4 ona korora namba 2 no ukiuga atiriri ndarari namba 2 korana kaundu fulani urari namba 4 meni etikira ni wathi ura gwathi reke njuri atiriri ni maundu mariku we urorete uguo tetu ukona matirekirwo uria kwagirire maundu matatu maria ukwenda gwikira andu atetu unyitirire na kiama gia maendeleo chap chap maundu maria urenda gwika chap chap kuria mwena wa tetu ni mariku kiu ni kiuria kiaga muno ni ngotwo de CDF manager gukujuja ndaruta wira gukujuja na ni thomete na mheshimiwa kanini murata wakwa muno nionete wira uria ngoro ngiruta kura de bunge ndari bunge na njuge ni ati wa mbere ni ku manage CDF wega o CDF heago kigena kia kindu 80 to 100 million wa mbere ni kwamba ku ensure ati mbeca icio ciathie uria ciagirire ni gukorwo cihana wa kere ni kuga to ugutigirira ati mbeca icio ni ciahuthirwo uria ciagirire wa mbere ni kugaya wega tiguka gushu ati ni wacagurwo ucoke Nairobi we utigire ma CDF manager maku meke mawira kuria wa mbere ni guikarira hau rugamiro hau we tuwe thimu imwe tu ya muico tucoke tuthie na mbere hello uhoro waku msanii uhoro wa muthi umuthi ni mwega pio ndatuthiriria thuria ciothe atongoria ndona matirina ngũbia nani nĩndaruta yakwa nĩgetha manjigue wega na magacokia ngatho mũno ukwenda kuga atĩa msanii ngwenda kũmoria atĩrĩrĩ kĩama nĩ matetera mũno gũkorwo andũ manyitanĩte na kĩama kĩa Jubilee gĩa president na no nyende matwĩre mũndũ gũkorwo kĩama-inĩ kĩu agakorwo agĩteithia ithuĩ Wanjikũ atĩa oria mundu independent na oria Jubilee kana uteithio uria ukorwo gitukinyira ni tofauti alafu njorie kanini kega atirĩ tondu ni mundu twendete muno ni aragia muno ni arona kuringana na uria turathie tuthiĩte mutongoria uria ungikorwo wa rũrĩrĩ kahinda tukĩte kai angĩkorwo arĩ wa tũmũteithie nĩgetha tũgĩikare tũkĩmenya kũrĩa tũrorete my brother thank you very much nĩ ngatho mũno msanii nĩ ũndũ wa thimũ yaku reke tucoke kuri we Kamwaro ukugaga uhoro wigie gukorwo mukihuthira CDF kana CDF gukorwo ikihuthirwo uria kwagirire na nguritie ugutigirira atia ugatigirira atia ati CDF ni guhuthirwo uria kwagirire wa mbere uyu ni uhoro ngoretwo ngika ndakura ndirutaga kura juja CDF tutandara manager na ni kwamba kurora mbeca ici ciareho hane milioni 100 cia cukuru cia basari cia thiku tukamba tukarora cia youth sports cia thiku uguo wa mbere ni kwamba guikara haria na guikara na andu ni ndirauga ni ndiguthie kwiraga andu ngoka ha kumwakira kindu fulani ni tugaikara na andu tukona twina milioni cigana gicagi fulani kia haria gatumbiro ri kirenda kina milioni 3 ile twina cio ha ngamoria atiriri ni mona ndatu gwaka kana ni basari tukuongerera makanjira kira mekwenda twike uguo wa mbere ni guikara na andu na kuruta wira nao na uhoro wa ofisadi ni nditete ofisadi ona hanini ucio ni uhoro wa kwamba gwikira kando urakora utakura gwitu ati no nginya uke na ngirita 3 uguo handu fulani nigetha onegero gacakika 10,000 uroga kuhoya basari we nacio ni thomete na thina uguo ni njui thina nitakuga atia uguo ni wa mbere wakwa gwa gwikirira ni kumanage CDF uria yagirire wa keri ni ndirauga Ng'u ni tondu dauma gwa CDF ndathire kuruta wira gwa county ya Kurekembu ni nguruta wira na thirikari ya county iria gucagurwo ya county ya Nyeri na nigetha twote guteithiriria tondu kuri maundu mamwe matwikire devolved maundu ta ma polytechnics ukoraga anake mari okuria bara no manga thaa 5 na mundu akinyite ginya miaka 30 uguo wa mbere ni nguruta wira na county government nigetha tuteithanie uhoro wa gwikira equipment njeru thiini wa polytechnics nigetha anake mathome maundu ma electrical works mathome uhoro wa plumbing wa gwikira mai wa gwikira uhoro wa engineering wa mai airitu mathomithio uhoro wa accounts andu maume buroti-ini na mundu undu ungi wa bata muno ni uhoro wa mai na okwo ni ronire kura na thina kuria gwitu tetu ningi ciarwo gwitu kuria aguthi twari na mai metagwo madanida ndagikeno kwina thina wa mai ucio ndu ndirenda ku address ndiramenya ni uhoro devolved no ni uhoro ndirenda ku address nigetha ona ithitu na mai maiganu ma kunywa na twike irrigation ndandu ari age ungithii gukumwea ona kwa mheshimiwa kungi mathira ni mekuri kundu wekagwo irrigation ithitu tire na mai ma kwamba kunywa macio ni maundu maria critical ndirenda kwamba ku address mheshimiwa we Nyeri nowe uratigarire kuri mwena wa Nyeri ni gikiratumire andu othe a Nyeri maraingatire abunge othe kanini kega ratigara wa mbere ni wega njuge wira wa mubunge ni uriku wira wa mubunge wa mbere ni guthondeka mawatho wa keri ni kunyabara indo cia muingi na wa gatatu ni kurugamirira andu aku
na njuge mawira macio mothe matatu ni ndirarutite wega na ni ndutite wega tondu oko ni kuria bunge watho ni tugithiete kuria na tukanyitirira na nginya na mugatho wa bururi tukoragwo tumunyitiriire muno wa keri ni kunyabara hingo ciothe ungiraiguire ingĩigua handu hatirathie wega onoko ni ungumania ni ndiranagirira nginya rimwe ngahurwo muno ngerwo kanini kega ni urahitiria nginya thirikari no rimwe ni ndiramenyaga ati ndauga uguo ni thirikari ya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ndirateithĩrĩria wa gatatu na niguo very very important niguo wetagwo representation na nikio raigua nginya kamwaro akiuga atiriri mwecimu murata wakwa haha ati ni arirũgamagĩrĩra CDF riu ni acenjirie CDF ona andũ arĩa mathuragwo CDF tene mũmbunge nĩ wakoragwo arĩ chairman wa CDF na nĩwe wathuraga nau ũgũkorwo arĩ kamĩtĩ ya CDF rĩu tiguo rĩu mũndũ athiaga kũrĩa kũrĩ wananchi andũ magathurana ona no mathuraga nginya chairman nĩo mathuraga nginya officials za CDF in fact ona ndũngĩdictate uge atĩ kĩna na kĩna gĩkwo na CDF ona watho ndwĩtĩkĩrĩtie we ũbataire gũka rĩrĩa mbeca icio ciaheanwo ũgoka ũkarora kana tondũ project ĩno yaheo milioni 1 mbeca icio nĩ ciahũthĩrwo wega no unfortunately ũngĩgeria ku detach CDF na mũmbunge ndũngĩhota gũciricharge tondũ made decide itu ĩrĩ okuria tene atĩ mũmbunge nĩwe mwene CDF ũhoro wa ũthii wa na mbere ta rĩu barabara rĩ niĩ ndĩrakena tondũ ona gũkĩragwo kũrĩa kũngĩ gũtirarĩ na barabara irakwo rĩ niĩ gũkũingĩra in the history ya kana mabuku-inĩ atĩ mũmbunge wa mbere ũrĩa rami ekĩrirwo aikarire gĩtĩ-inĩ nĩ kanini kega na twambĩrĩirie na rami ya kuma handũ ha gwĩtwo Kariciani gũthiĩ nginya kũndũ wetagwo Calculate ĩgathiĩ kũndũ wetagwo Kabura-inĩ ĩgoka kũndũ wetagwo Narumoro kilomita 47 na twĩna barabara ĩngĩ nayo ya kuma handũ ha gwĩtwo Chaka ĩgathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Muiga twĩna barabara ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria na nĩyo ndĩrabuataga mũthenya wa ira na nikio gĩkeno niĩ gũtuĩka nĩ ndĩraheirwo mandate ya kerĩ na nominations rĩ nikio ndĩna nginya kahinda ga gũthiĩ kũbuatĩrĩra project ciakwa tondũ ira ndĩrarĩ kwa Kera kũbuatĩrĩra barabara ya kũndũ gwĩtagwo Hakanyagia gũthiĩ Endrasha gũthiĩ kũndũ wetagwo Atuka Baringo yũke Kĩawara ĩthiĩ nginya kũndũ wetagwo Nairutia kilomita 61 na already barabara icio nĩ heane tenda no kwambĩrĩria twetereire rĩu mũthenya wa kwambĩrĩria ũhoro wa maĩ nĩ wĩkĩeni nĩkuo kũndũ kũrĩa gũkoragwo in Central Kenya kũndũ kũrĩa kũheagwo andũ maheagwo irio yet twĩna njoire mo Mount Kenya na Abadeas yauga ehe no nginya maĩ maya twambe tũmahingĩrĩrie at least tũmata o ta rĩu ũguo ndĩrona nginya kwa kũrĩa Mathĩra maĩ nĩ gũkuua marakua andũ maĩ macio handũ ha gũkuua andũ tũbataire gũkorwo tũkĩmahingĩrĩria matige gũkorwo marĩ thĩna kũrĩ ithuĩ matuĩke kĩrathimo matuĩke nĩ ũteithio witũ ũguo nĩguo tũreka kĩeni na very soon ndĩreciria by aidha mweri mwisho kana June nĩ tũgũkorwo tũkĩrugũria demu igĩrĩ nene mũno demu ĩmwe ĩrĩ na Ndumoro ĩyo nĩ mwena wa Mount Kenya na demu ĩngĩ ĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Kameme kĩeni kĩrĩa kĩngĩ koguo ithuĩ maũndũ marĩa twĩna mathĩna maingĩ mũno tũkoretwo na mathĩna maingĩ kĩeni no gĩkeno nĩ atĩ maũndũ maingĩ nĩ tũmambĩrĩirie gũtwarithia tũtitwakinya harĩa tũbataire gũkorwo tũkinyĩte no maũndũ macio mothe nĩ tũtwarithĩtie nyende njuge atĩ mũthenya mwega wonekaga oro kĩroko andũ akĩeni nĩ marakirire ũguo marona atĩrĩrĩ mwanake ũyũ tũngĩtĩkĩra kũmũnyitĩrĩra ũguo na tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo continuity rĩ project iria ambĩrĩirie nĩ igũkorwo ikĩrĩka na nokĩo nginya tũrahe mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta another term nĩgetha project iria ciothe ciambĩrĩirie rĩ ikorwo nĩ irĩkĩte ũguo niĩ ndĩmacokerie ngatho andũ akĩeni hingo ciothe nĩ ndĩraga kũmacokeria ngatho tondũ rĩu na ndĩraiguire ndĩrathire mbunge ndĩretwo one man guitar atĩ ndĩratigarire kũrĩa ndĩkĩrĩo ndĩnyika no njuge atĩ aciangĩ ti mahĩtia mararĩ nao niĩ tondũ nĩ tũthiĩte mũno tũkabuatĩrĩra ta rĩu mwecimi wa Mathĩra ũgwĩtwo werũ nĩ twanathiĩ nginya nake kwa deputy president kũbuatĩrĩra project ĩno ndĩronire gũkũ kũrĩa gwĩtwo Tetu mĩberethi ĩgĩthiĩ gũtemangwo tondũ maĩ mararutwo Mount Kenya makagerera Tetu magathiĩ kũndũ gwĩtwo Mathĩra niĩ ndanathiĩ kuo nginya mwena mũhecimi wa Gĩthĩnji ũgwe wa Tetu tũgathiĩ na tũkaiguithania Tetu nao makaheo mbeca ciao from the same project magatuĩka nao nĩ makũnengerwo milioni ciao 100 nĩgetha ona maĩ magĩkĩragĩra Tetu rĩ gũtigatuĩke atĩ andũ a Tetu nĩ magũtigwo matarĩ na maĩ no rĩu tũronire ũndũ wa gĩconoko na andũ a kĩeha atĩ gũtuĩka atĩ kũrĩa andũ marathiĩ na power so gũthiĩ kũrenga mĩberethi ĩrĩa ĩratwara maĩ kũndũ gwĩtwo Mathĩra niĩ njuge atĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩtwo ona thoko ĩrĩ hau ya Karatina na nĩkĩo nĩ wega gatetagĩra my colleagues thoko ya Karatina niĩ nĩ njũĩ mwecimiwa na to werũ peke yake nginya senator twanathiĩ mĩcemanio mĩingĩ mũno nĩgetha thoko ĩyo ĩrĩke thibitarĩ ya kũndũ gwĩtagwo Thaya mwecimiwa wa Mbũi ndahurũkaga
akibwatirira uhoro wa thibitari riku iria gwitagwo thaya koguo reke ndige ndikwenda kwaria muno ciao reke nie njige ari cia kwai andu akeni maraheire mwana na no wega ndauga tikumarĩria cia mathira no guciemenya ndauga ndĩrĩ harĩa njũĩ ũngĩona mũndũ akĩheo kura 800 he kura 60,000 harĩa ũgathĩra no agĩkũmenya reke mheshimiwa nĩgetha tukihe mheshimiwa nake Kieni 52% ya Nyeri County. Kieni nĩ makiria matetwo thaya mũkũrũ-inĩ mathira na mũthwari iriganĩrĩtwo. Na gwitũ no kuo kũraĩ na challenges iria nyingĩ mũno barabara tũtirarĩ maĩ tũtirĩ Kieni no kuo atĩ no ngĩrwara ciothe tuge nĩcio iratũmire ũthuru na nĩ ũgũthiĩ na mbere na wĩra ũcio mũno na tũtigĩrĩre maũndũ macio. Mheshimiwa twatigire ũkĩrũgama gavana ũgĩcoka ũgĩcenjia meciria twambe twĩre atĩ wacenjirie meciria ona ndiarũgama gavana ndekire ũguo my late brother hurukari andũ a Nyeri magĩũka makĩngora kuma Kieni kuma igwa ĩrĩa arutĩte na makona gathakame kau ka wĩra ndĩnako makĩra rũgame gavana no andũ a mathira makĩrega makĩnjira wĩra ũrĩa wĩ mathira nĩ mũingĩ mũno tũrenda wambie ũrute koguo wambie ũrute tondũ wathiĩ Nyeri tugacoka gũkuona tũrenda gũkuona ndĩra kwĩra mheshimiwa kanini atĩrĩrĩ cia mathira ndangĩciemenya gathina kamwe karia karanyitira andũ acio marahũrirwo nĩ kũmenya ndeto ciene mũndũ akagũikara gwake gathina kau nĩ ũramenya cio thaya nĩ ũramenya cia tetu nĩ ũramenya cia kina bara andũ a Nyeri marahũrire andũ acio marahũra mameci 28 harĩ 30 nĩ ũndũ wa gũtinda Nyeri bara na ngũĩ na inegene na pugochogocho maembi marahũrwo macio matano maundu matatu ukwenda gugikinyia mwaka wa tuge ni ugugithurwo ni tuge ni wathurwo wi mumbunge kuria mwena wa mathira miaka 5 maundu matatu maria ugukorwo unyitite na njira ndikiru muno ri gugikinyia mwaka wa 2022 wa mbere guikara wako mathira ndukajigwa Kieni kana twacemania na mheshimiwa tugeithanie ndecirie uhoro wagwa wa kumathira andũ a mathira marenda mathina ma makĩnjĩra ndũgathiĩ gavana wa gĩthomo mathira yetagwo mathira ya gĩthomo twĩna cukuru 75 cia primary cukuru icio nĩ ciathirire itirĩ cioro itirĩ ngoroge itirĩ atĩa niĩ mwena itarĩ mũthure rĩ nĩ thondekete cukuru 22 ũguo ngacaria aratakwo na tũmaũndũ twakwa 22 cukuru icio itigarĩte ciothe rĩ tũrenda mĩaka ĩno 5 tũcithondeke ihane academy tũcithondeke. Number 2 andũ a kũrĩa gwĩtagwo Konyo mathira ya Kĩanda gũtirĩ rami iji ĩmwe kuma hĩndĩ ya independence na nĩ andũ makaigua meitaga mauga me mĩgigo tondũ nĩ andũ me kũndũ maikaraga kũu gũtirĩ mũndũ wa marora andũ acio na nĩkĩo tũrauga tũthurũra kĩama kĩa Jubilee nĩgetha tũkuhĩrĩrie mũthamaki tũhote kũmatindĩkĩra barabara icio tondũ maũndũ macio ndũngĩtindĩka ũrĩ independent kana ũrĩ na kũu ũgũtonyera no nginya ũkorwo nĩ ũrakuhĩrĩria mũthamaki nĩ ũrakuhĩrĩria ma minister make nĩ ũrahota kũingĩra maobici nĩ tũkwenda barabara icio cia Konyo tugerie gũthondeka Konyo nao meigue nĩ party ya mathira tucoke tume hau we matura macigĩrĩra ma mathira matarĩ thitima tayari kuma ndaheo tigiti ũyũ nĩ thiĩte kwa ministry ya energy na tayari rĩu nĩ thitima irathimo nĩ njanjĩtie wĩra ona itarĩ ndathurwo mweri wa kanana tondũ rĩu ndĩ wa Jubilee ndĩ thirikari-inĩ na mheshimiwa wakwa nĩ arakĩũria arathiĩ independent rĩu nĩ ndĩkĩrĩ kuo nĩ ndĩrabuata thitima irĩkũ ndĩrabuata thitima icio gũkĩrĩ maũndũ mangĩ maingĩ ma kwenda gwĩkwo mathira na nĩkĩo andũ a mathira manjĩrire tigana na ũhoro wa gũthiĩ gavana wĩra ũrĩa ũrĩ gũkũ nĩ mũingĩ mũno wa gũcokia mathira harĩa atũraga no a mũico andũ a mathira maranjĩra matikwenda kũigua bara mathira rĩngĩ twagũtũire bara mĩaka mĩingĩ tũraikara thĩ na mũthuri wĩtagwo Ephraim Maina senator twatũraga family itũ nake tũrũaga tũraikara thĩ tũraiguithania tũranina bara mathira nĩgetha mathira ĩkũre ũmũthĩ ũyũ twĩna heshima arĩa marathurwo na Jubilee tutongoretio nĩ mheshimiwa Maina turenda kũnina bara Nyeri na noguo nginya mheshimiwa kanini tũkũmũria bara icio irarĩ kuo kahinda kau mĩaka 5 nĩcio iria mareheire thĩna metĩkĩre tũcokie thayũ Nyeri nĩgetha Nyeri ĩkũre. Kamwĩra tũkĩte kũrĩ kamwaro rĩ hoya kura sekunde 30 kwenda kwĩra andũ a mathira mũrore wĩra ũrĩa ndutĩte mĩaka 5 itarĩ gĩtĩ-inĩ mũrore maũndũ marĩa njugĩte nĩ ngwĩka ndĩ njamba ya gũtetera mũthamaki Uhuru wa Kenyatta mweri 8 wa kanana mũndirikane mũndũ na maitho matha muhe wĩra ũyũ ndute mathira ndĩmĩcokie harĩa atũraga. Mheshimiwa ndũgakĩrie sekunde 30 wa mbere nĩ gũcokeria andũ a Kieni ngatho tondũ nĩ marakĩnengerire another lease of life na nĩ ndĩrakĩbatithirio ndĩreciria mweri 8 no gũkĩigĩrĩrwo moko na ndũngĩkĩigĩrĩrwo moko ũtarĩ mũbatithie koguo mũndũ tanabatithio rĩ mweri 8 ndũngĩkĩigĩrĩrwo moko na andũ a Kieni ndĩmere challenges iria ciothe tũkoretwo twĩ nacio nĩ ndĩciũĩ kũrĩa guothe gũtarĩ na thitima niĩ ngĩingĩra Kieni kwarĩ andũ 10 tu harĩ 100 marĩ na thitima rĩu tũrĩ andũ 56
arĩa mena harĩ igana rĩmwe arĩa mena thitima na maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũmanyitĩrĩire barabara nĩ tũgũtwarithia maĩ nĩ tũgũtwarithia Kanani nĩ tũramĩona ĩrĩ harĩa koguo ndĩramahoya tu mweri Joshua wa Kieni na Joshua na nĩ wega tuge atĩrĩrĩ Joshua nĩ mwanake mũnini Joshua ndarĩ mũkũrũ sekunde 30 reke njuge ndathurwo nĩ ngwanjĩrĩria wĩra na already nĩ nyanjĩtie ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda gũthiĩ kwa waziri wa maĩ wa Marua twarĩrĩrie ũhoro wa maĩ macio ũraigua marehete thĩna kũrĩa Tetu na njĩre mheshimiwa Kanini ti ũhoro wa gĩconoko na ithuĩ tũtirĩ na thoni ta andũ a Tetu kuga atĩ maĩ nĩ maratinitwo tũtirĩ na thoni nĩ tondũ gũtingĩhotekeka atĩ maĩ makĩre mwena ũrĩa na ithu andũ a Mathĩra nĩ arata itũ no gũtingĩhotekeka ithuĩ tũtirĩ na maĩ mahĩtũkĩre gwitũ mũgũnda ona ithuĩ tũkĩrĩ na ndando itũ sekunde ciaku harĩ family ĩraheire kũndũ gwĩtagwo Ngarendare andũ marahĩa the entire family muthuri mutimia na ciana ciao ithatũ na nĩ harĩa hakwa Kahuho nĩkuo na ndauma haha nĩkĩo ũranjũria nĩkĩ njĩkĩrĩte ũguo ndauma haha nguhanyũkorwo kũrĩa gwitũ Kahuho nĩgetha tũkĩmahurukie koguo nĩ gũtũmĩra ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ family ya Charles Maranga na tũgũkorwo tũnyitanĩire nao kuma thaa 4 njĩtĩkĩria tũmwecimwa tũgwĩta maĩ maya ma Mathĩra na Tetu rĩ atongoria nĩ metĩkĩre kũnyitithania andũ maĩ matigathiĩ gwĩkĩrwo Tetu andũ a Tetu matarĩirio atongoria a Mathĩra na Tetu maikare thĩ na thuri na andũ a itũra rĩu maiguithanie tũrĩ andũ amwe no gutigathiĩ gwĩkwo ũndũ ũtarĩ na mũbango ũndũ ũhoro ũcio nĩguo ũrehaga mbara thengio mũno na ũhoro ũcio nĩ waikarĩtwo thĩ rĩrĩa mũngere tũikarĩte ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka kwanyu na ngacokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũgĩikara na ithuĩ na tũkĩaranĩria maũndũ maingĩ ngũrani maũndũ ma bũrũri na maũndũ ma kũrĩa mwena wa Nyeri na inyuothe niĩ njuge atĩrĩrĩ ngũmwendera ũhotani na andũ meke campaign ciĩna thayũ ũndũ ũcio nĩguo ngwĩciria ũndũ ũrĩa wa maana mũno tũngĩka ona gukira gweka ithurano cia ũma na waragania gukorwo kwina thayo nawe mwiroreri wa Kameme TV ngucokerie ngatho muno agikorwo no wakorwo agitutumira ndumiriri ona gutwirorera ona gukuhura thimu ni twagucokeria ngatho muno hau niho tugutirihira ndereti ya muthenya wa umuthi thiini wa Cararuku tukahutie mutambo ucio tondu mwarimu witu wa Gikuyu Ihugo wa Njeri ni agukorwo agiuka mena wa Ngeci nigetha magiguthomithie makumenyithie ruthiomi rwitu naguo ri rukoragwo ruikarite atia nie kuma guko studio cia Kameme ngwire atiriri ndukahutie mutambo ucio tugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari co